akorohe mundu we hakuhi nawe utari haraya ucio mukuhaniririe nake munyita guoko gwake tu nyita guoko kwa mundu ucio ucoke uite Ngai umwire rathima mundu uyu ithe witu we uturaga tene na tene rathima andu aya ithe witu urathime mururungano uyu wa umuthi Ngai witu ikamagegania maria wekaga iguru ria muturire wa mundu uyu thiini wa ritwa ria Ithe na Murio na Roho Mutheru. Amen. Itikana kukara thida ikanini tu. Thank you for the clap. Thank you very much. Thank you very much. I want to Dreda kwaria ciugo citare nyingi nigetha tuhote kugena presentation ya praise team na tugena ihinda ria Diboras. But before then no nyende uthie na nie thiini ibuku ria Thaburi chapter 91 verse number 4. Psalms 91 verse number 4. Alikugitagira na njoya ciake cia mihiko ruguru wa mathagu make niho urigitagia uhoro wa ma wa keri nego na noguo githuma nduritigagira itebethia riria ringiuka utuku kana mugue wa guthiririka muthenya ona kana murimu uria ucerangaga na nduma kana muthiro wa kugumania o miaraho. Amen. Amen. Niare kugitagira niare kuhumbiraga na mathagu make. That's Amen. Exactly verse number 4. Exactly that verse will surely be our verse today. At niare kugitagira na njoya ciake cia mihiko ruguru mathagu make niho urigitagia. I want you to understand kugitirwo ni Ngai na mathagu make acoke athondekete ruguru wake niho urigitagia. As you are listening to me, the ruguru mathagu make niho urigitagia na ningine ari kuhumbiraga na mathagu macio. Now then what topic here that I kufundithio muthi akononete the poster that was sent to you through the groups of the church. Until we are talking about covering. You are covered. How can you be covered? Who will be covering you? Who is your cover? What is your cover? Most of the times we have the covers kuma kwa madaktari maito netole cover ya alimu maito netole cover ya jesi shito netole cover ya mawakili maito netole cover ya alimu maito. But on top of that there's another cover that you need that will surely cover you forever and ever. Forever and ever. And in that cover gutire hingo murimo urio ceraga tuko ugagwika undu kana githingithia kiria giukaga muthenya kana kiria giukaga tuko mathagu-ine make niho safety yaku iri haria hothe ndagitari angiremo we no akote haria mwarimu atagukinyiria Ngai no agukinyie haria thigari itakugiteire Ngai no akugitire. Amen. Oh yes. You can be under that heavy cover. Amen. And when this means I always have the cover. Ona kungikoro muthenya omwe ni gukwaga gya kuria na gya kunywa makombe-ine maku cover-ine yake he will always cover you. Amen. Ogagwo kokumauga I'm under cover. I am under cover. Oyo rege uge na dire jaga. Na dire jaga. Todo how no to kwari horo akomuthiga gwakothe. Today I'm talking about this. It will be so powerful for you. Amen. Very powerful. One day in the scripture, Genesis chapter 9. Genesis chapter 9. Are you there? Verse number 37, if I'm correct.
9 verse number 20. Jaribu kufika hapo. Na rĩrĩ wĩra ũrĩa Nuhu arutaga nĩ wa kũrĩma, nake nĩwe wa mbere wa kwĩhandĩra mũgũnda mũgima mĩthabibũ. Verse number 24. Nake Nuhu akĩrĩũkwo nĩ ndibei, akĩmenya ũndũ ũcio mũrũwe ũcio mũnyinyi amwĩkĩte, agĩkiuga atĩrĩ, Kanani arotũra na ndirũ, arotuĩka ndungata o ndungata kũna ya ariũ a nyina. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we Ngai wa Shemu, nake Kanani arotuĩka ndungata yake. Verse number 21. Ningĩ agĩcoka akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩĩo, agĩgĩikara hema-inĩ yake thĩinĩ egũrĩtie nguo. Na rĩrĩ Hamu ithe wa Kanani akĩona ithe njaga, agĩthiĩ akĩĩra ariũ a nyina erĩ na kũu nja. Nao Shemu na Jafethu makĩoya nguo, makĩigĩrĩra ciande ciao o erĩ, magĩthiĩ na kĩhutate, makĩhumbĩra njaga ya ithe wao, mothiũ mao magĩikara mamũhutatĩire, na matigana kuona ithe wao, njaga. Nake Nuhu akĩrũkwo nĩ ndibei, abotiga hawa atiga hanini ndakambe kuri uko ndaika eno no ya kuri uko tunikana kĩogwa ai sawa kwa ndaika cigana ona turamwende sawa tondu haha jenda twarie kaundu kanini in the theory of understanding na kirenda to understand ate Nuhu ne wahanda kama mĩthabibũ niguo twambĩrĩirio hau nĩ mũthomi twacoka twaruga nginya haikie Shemu, Jafitha na Hamu na Kanani. No tukishoka verse number 4 kana number 20 irauga ati nake muthuri ucio ri akiriyukwo. That's where now we had started. No verse hiyo tushoka thutha irauga atiriri Nuhuri hideo ari twori ni akomire thikira-ine wake egũrĩtie nguo tiagũrĩtio egũrĩtie nguo. I want you to understand the kira umuthi ithuothe twaanawa na kiria tungikorwo andu othe maciaritwo ni mutumia ni ehia afio ni undu nginya mundu gwitwo Jakubu Daudi ni ariyo horo wa guciarwo gwake akira Ngai ni ndiciaritwo na mehia ndoirio na mehia ona mami kugia ihuri yakwa nigetha njiare ari o mwehia. I want you to understand that. Nuhu agikorwo tha icio emehia-ine ndakava-ine ndari undercover ya Ngai kana ya nguo tondu ni uru muno gukorwo wagite cieri wage Ngai na wage nguo. You are too naked. You are too naked. Ndukota tukorwo nduri na Ngai na wenjaga hau hena thina muno. Nuhu riria ororirwo ni muriu akimuona enjaga akiuma na nja muru wake ucio gwitwo Shemu agikora aria nyina Hamu agikora aria nyina acio ake eri akimera baba witu enjaga kuria. I don't think there's no problem here. Tutire turakinyirira thina tukuna haria thina uri niona ithe njaga na tengera etana eta ario anyina aciake. But the Bible says this was the balance. Ni moinyu ni moebushe ni mona gora nyama ona ici ciarokire cia digital kilo cia guthima nyama bado he magerio makoragwo ho tondu ni hakinyaga handu ratiri ni karire thi etindikitwo ni ihiga kana ihiga rehito heire nyamero kuguraga mundu uria wa nyama agatinia kanyama akiongagirira murigo-ine nginya murigo ro koyo iguru ni ndenda kumuhera inyuothe mungigatonye kigerio-ine ta keu Ngai witũ kamuhonokia Ngai witũ kamuoya na iguru. Oh yes. Tondu kiria ke iguru nikio kina hinya
nikio kirahotwo mwena uyu nyama ni huthu gukira ihiga rere igireirwo ni magerio maritu muno nyama ikoragwo hetwo ati you are needed here na nirerwo nyama wende kana uikare no gwithirira ratiri nigetha uinuke akoti uguo ucoke cuma-ini amwe aitu ni tugutura twi hungry because we never get a good measure of our faith in our belief in our focus in our vision. Ciana ici ni cia nyina omwe ithatu cia ithe omwe no hari omwe waingira kugwa-ini kunene muno nikio ndenda tweherere mathundu macio mangi makuri ona gwika atia ndenda tuke haha mwana uyu ni ona ithe njaga atengera eraria nyina baba haria kiu nikio kiari kigerio kiria kinene muno he mwana ucio kiu nikio kiari gianio riria inene muno he mwana ucio. Why do we lose? Why do we fail? Turusaga bara niki tuhotagwo niki tondu amwe tukoragwo nao ni ahuthu muno kuambararia kindu kirito ngoro yaku na meciria maku mangigwa muno mangihutha muno ni ugutura woyagwo ni ratiri no we nduri hindi ukamitoria no tugo wa mothe kana kiugo giki kia mothe na muthenya wa mothe hwaini wa mothe tukore goka na wikire goka. I want to tell you magerio-ini macio mothe Ngai witu arakuhitukia. Amen. May your faith win. Oh yes. May your prayers win. Amen. May your dreams win. Amen. May your vision win. Amen. May your journey win. Amen. May your work win. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Oh yes. Shame. Ona ithe agethi gwetana hamu yes udikalo kidikanaje pastor shame na hamu ni wira murito mahana ine. It's a difficult lesson. Arike kona ithe ejaga agethi gwetana mushagamuku atene dona muiritu uyu jaga ugoto Eunice no jaja mukire guthi gucitwara andu aingi tuthirire hau kaundu kari kanini muno kagerio kanini ukiremwo ni kuruga ugicanjamuka mundu akinyamara ugicanjamuka mutumia wa mundu akiura tondu waku ndariora ugicanjamuka mundu agikuirwo ni mwana tondu ciaku ci muoyo ugicanjamuka ni maundu ma tuhu hau niho mundu aguwagira. Oh yes. Gucanjamuka ugikenerera ukigira mabuku-ini ukigira kadi-ini yaku ukigira thimu-ini ciaku ukigira YouTube ciaku WhatsApp ciaku Google ciaku ukicanjamukira. And let me tell you maundu ma mothe ti kigenyo ni muriu ne njaga ti kigenyo niguo na ti mahitia na sokari yo dana koma fara athire thingira watwara muceneneko thingira wene wauma ukiugaga kiria wona amwe itu makwite ngoro ni kuragwo ni andu ngoro cia andu amwithirite ni kwandu ni andu komenwo ni aria muciaranĩirwo kwandu ni aria muthomaga nao komenwo nginya ni schoolmates gukorwo atindikirwo ni rika andu amwe atoka kumorahurwo mothe. You must rise again. You have to rise again. Oh yes. Amen. It is important for you to rise. You must rise again. You must. Muthuri uria ukira na njaga yake ni agatiga ugondu muru hari mwana uyu na ciana ciake. The Bible says arumire muthuri ucio amuonire njaga nginya mwana wake wetagwo Kanani. No hari andu eri riria maiguire ithe njaga mamoririe akirwo thingira makioya gikanjo kiao makigirira ciande makinyitana ciande eri uyu akunyitete muico no muico magethi hakuhe haithe makuhiriria thingira makigaruruka matingirana na mbere negothi ugo marorete thutha magicoka ona matirende kuraka ni marora magicoka magithi magika wega makinya maigore makinya heithe o hau are makirekia cuka mari eri ithe akihumbirwo mwana ugo makigaruruka riu makimunyita rekei ndimwire agikorwo no ucoke na thutha ukahumbira mundu njaga Ngai no agakurathima Ngai no agakurathima agikorwo no ucoke na thutha ukaruta mundu nduma-ini ukaruta mundu uthani-ini ukahonokia mundu giconoka-ini Ngai arokurathima Ngai arokurathima Ngai arokurathima Ngai akurathima muno.
Oh yes. Amen. Mundu reo kundanagia tomai. Nakundio tomai. He mundu wekaga ndundu mwega. Ona keni agekirwo ndu mwega. Kai toinareke hau mundu reo kundanagia tomai. Ona keni agakundio tomai. Ona keni agekirwo ndu mwega. Atenere andu aitu gutire mundu witu ono mwe wi haha uranjigwa emucie uranyonera uraya gutire mundu utari hindi ya jaga yake gutire mundu Ngai kai Jesu akirwo tani muro wa Ngai gitigura rutirwo ithe ndahoreirwo bara no shoke kurutana na jaga yake handu na Ngai no athane jaga yo ehubirwo na ruo muno ndenda kuga atiriri gutire mundu tari kajaga yake kajaga gake kawikines gake gathina gake nake Ngai wituri ni amutumaraika mashoke na kehuta matekorora kendo wake makuhumbira jaga yo. Oh my God, my God, tokire kia mwakoyo togo kora turi ahumbenguo togo turi ahumbenguo iria ciarutirwo ndondo agitumi kimwe kana gitumi kingi. Hallelujah. Oh yes. We shall rise again. We shall wake up. Oh yes. Torone Bible ha muthomi ugatiriri ati na hende yori akiriyukwo akimenyora guguthiaga mundu muriu ndakoragwo guku akoragwo kenini ucio akoragwo ciugo-ini ucio akoragwo wendi-ini ucio na iguage hai ona ramanyua mauga na maiguaga hai. When you feel high wari ukwori nirio kamenya kurana na maundu moru no korwo oiretu waku no wagokuira mono uraria raicirita Ngai arokuriha kau kiorire oiretu-ini oko nake waku wakonyuire okirio ni wanake ogikunira ogikara njaga Ngai arokuriha wanake waku othuri-ini waku Ngai aromenyerera amwe atumia ni morire onacio morire ri Ngai aromahe kihoto kiao Ngai aromahe utoria wao aria matigirwo ri Ngai aromahe hoti wake kumania na ruguthie na mbere ri urogoitherio kanjo urogoitherio kanjo aria ngiuma matu-ini ikohereria maithori ikohereria thoni. Amen. Oh yes. Hey. Muthiru shakiro na mwanake wake kiro hena ndu hena anake aku ni manake mwire ni ithu tukuhumbira baba kiuria kurathiaga atia urari muriu na raikarite thingira na turetwo hende raikarite atia marari urari njaga ni muranyonire njaga niki turokira na kihuta ati turakuhumbira ucio uraiguire ndi njaga niki arekite ni gukuona baba akirugama hau nja akira Ngai atiriri ati kurathimwo ri ni Ngai wa the other brother Shem Ham no warumo Shem no rarathimo by the way Ngai wa Shem arogocagwo akimurathimira ciana akimurathimira guciara akirathima agicoka thengerera murio uyu wamuonire njaga akimura Ngai arokuruma we ona muruguo Kanani imagine rumithirio na ciana na kirarumirwo ni kiama mundu ari njaga ni ma hatire mani acha de maheni matana huthika haria magiriire kuhenania kungi gutire thina tarukira tumia yothe mehaha haikora hari umwe muhiku ayo yothe mehaha othe mehaha ahiku ni maheni matumire mahike ku maheni arume ni marege gicungurima kia 98 gaturumo 5 kia maheni na kiu gititaragwo mehia-ini nige cunguruma kira kigitwa mundu oke gwaku gitire kirumi-ini gitire waigua ria arume mane no ria marugamite na kihoto atani hivi ati gicunguruma kiu kia maheni ati ni hapa ati ni kiundu kiganite ni kiundu kiratwa mundu ature kwa mundu etiguo nake Musa mimi ni Shemu re akirete haria ni arathimwo na arathimirwo ciana nake Hamu arumo na ero atumurio Kanani murio wa Kanani ucio wake guto Kanani ati egutura gombo gwa Shemu. Can you imagine? Kanani re
Kanani donate neither one. Thank you, Pastor. Kanani donate neither one. Nemoro. I mean, if I have one, no kerumine, araru moe namorio. Eh? Oraru moe namorio. Ge kokenini tu. Lekaite mura jaga idia mono nasiado. Tigana inasio. Tigana inasio. Asha. Todo yote tutiki maisha maku. Tutiki life yaku. Tutiki on the decision is yaku. Tutiki make decision itasi yaku. Asha. Na nekyo tire kodo koroga magamodo mwe. Hakora do igema rogamete. Omogathuro gukiro cioki. Na undo kiuga do koroga matoko na andu angi no kone warathuro ritarere. Gutire kwena kamodo mwe ona gitike president. Hakoragwo na ngucanio nginya itora gwigotini. Iyo no njaga. Tugacoka tugaikara tukinaga robo wiki ngima we muraru muthende we kunywa muthende ko rwarita muthende no kunywa muthende ko wiki ngima ri muthende aratuika muthende ko na turanywa muthende riu turanywa muthende ko ogwo thiini wa maundu maria maikaraga guku thi no nginya witikire uria guikaraga tondu kuri changes nyingi kwi maheni maingi kuri andu atunyani kuri andu marutaga wira muru no now finally marumagirwo na ciana ciao ongerora ndeto iria cirario haha na no ibuku ria Genesis ri ona Isaiah ndokite kwaria ona Elijah ndaretie miario ya kinyire nginya kuhezekia munabii akiuga ate kana ate mwana ndagakua what do we say? The rod, the yoke. Tugaga ishokia ate mwana ndagaku ishokiria ithe mundu akakuwa mutharaba wake mwene thina Ezekia 18 ate mwana ndagakuwa ugu ni kuga atia ni haja differentiation ni haha ni ho kodo taroka mwega no hari athutha ri munabii mwene arite kagu atiriri ati na Ngai nagakinyiriria oru ito ithue mciana nginya ciana ruciaro rwakana can you imagine oru ucio woka thini wa ibuku ria Korintho Paulo akaga atiriri ati kuri andu maciarirwo ni undu wa muthenya wa oru imagine maciarirwo ni undu wa muthenya wa oru makameno nginya ni athuri mare mone atumia mare mone ciana magero ucio ni muthenya wa oru na mundu ni aga magoro make akagarurira tondu toyo horo arahabu ariu maraya wa kwedia ni tuthome toro arahabu anyitiro geni atafareri athigani ndungata cia Ngai mutumia wari murumo maraya kugarura gwo kuhona kugeke gukigia hau akinyito geni andu aria manena ithandu kuria mathani nginya magikinya Jeriko kihonokia kinya andu ao akihitha njaga iria no horo ucio tuka private no kirage gutumara hafu endeke tondu atigirerwo ni ya Joshua tiriri shuria gataba ya divisaini no watogeria ndangirwo shuria nguo ndangirwo shuria ngofia ni shuria gataba ya nigetha oira orige andome ngatune na utiri mundu kumenya na ne secret yo na agekira na njaga yo ona megwa kenyumba ndariri hasha na ni arutirira muritu muno guikurukia romeare na mukanda ona Ngai ni arorete mutumia tocio korwo na hinya anyitaga na mukanda andu agima akaharurukio uyu ungi marikia makimwevu akihinga no horo cio no athire mathigane manino no mokire o tonerio we hitha hau hithonde twayo na rira tugoka kuu gwaku gutikahutio mundu na thakame yake ngigaite kari iguru wa mutwa wakwa mutumia na ndamnamba kuri muhonoku na honokete ri ni mundu wa igahitho ni mundu wa humbira andu mauma njaga Ngai ro muteithia mwerere ikinya riu that you can make a person not to be ashamed, that you cannot allow ndeto itare ciaku ucietikire negoririkana mheshimiwa Jomo Kenyatta, the first president of the Republic of Kenya, ndini kimekanite na itha wa Raila Jaramogi mahagicanite uguo na rumari Jaramogi ari munini wa Kenyatta magithira guko na ukorogoro ndini kigwathiangire anga munene gikiri matumbi ndini kigwathire muno ara mathama siasa moy ni ndio gwathire hau moka haha KICC he muhianano uthondeketwo wa Kenyatta ni muonaga ena nguo iria ciake na karucithe kare thiana ko ka mutu iki ritwa riu
kau moita mutingwe ngombe de mutingwe witogwo rucuthe kana kau getogwo gacuthe akenyita ka mucuthe kau ne koigagira hani kali no atongoragia nako kwatongoragia nako tamoimo atongoragia na muti mundu gutwa president vice president yakirugama gwikari max cia president na kumutambura negetha muhiana no ne ndo anviragwo akiaria horo wa munene akiuga president witu uria tutwarite uri mini ukirite thukuru ni ciambatite farafara no yakwo mutukuvu rais na kwaje githungu ana githungu kega muno. Your Excellency, I am here to appreciate and to acknowledge Your Excellency or what you have done. You know those guys, or those brothers have a good English. Let me tell you. Kenyatta ikareta the how. Agosho tadaikadate. Keshoka kenivaito. Ega makihinge gongo na present ni orekagia. Aro kama ugira terere. Yote hayo imenenwa kwangu. Si yangu mimi. Si yangu mimi. Na raro tara wamwe. Imagine moja tete Archbishop thank you tolita kanisa Archbishop ndaro kama njuga aliyoyasema si yanjui na si yangu mimi. Na mimi siongei mambo mingi. Hayo amesema nena njua ni nani? Si yangu mimi. Yani ni hatred yani ditu. Kinya mtu akonyitoke ndugoroga meweke huo. Hey, si yangu hiyo. Na mimi nataka kusema wanaonijua mimi wakati nimefurahi hapana ongea maneno mengi. Wakati nimefurahi siongei maneno mengi. He's like me. When I'm happy I don't talk. Alafu akasema jambo la mwisho. Hata miaka 100 itakayokuwa mimi mifupa yangu itatawala Kenya. Ale kiliogo speech. Na dareire mundu ucio. No ucio ugwa augire. Akana mundu ni ahitite kana ndahetetie. Mundu uyu augire te mahende make thutha-ine ni magatha bururi na morondire maratothire miaka 10. Muthenya na miaka 48 birira-ine. Na mahende make marari guku. Ikoroka ha tutaka hanya mbura kuu ni Kenyatta. Memorial ni Kenyatta ucio. Thibitari KU ni kuga Kenyatta. You inaona KU. No ucekete KU hii muruga ni ngari cia Kiambu. KU ni thibitari no ya na itagwo KU funeral home. Twathi thibitari tokora KU ya githomo ni thomithagio research and whatever ni thukuru ya irathomithia arutwo ero ndagitari. Wakira mwana urakora KU Kenyatta University. Wanyita fara town kwamba tatorathi na kwa kutako City Park ni ukora Kenyatta Road. Umao hetoka haha hetako Kenyatta Road haha turako mweno yo wothe nginya guthika tondu ni Kenyatta Road. Atakinya na koro Uhuru Park. Can you imagine? This prophecy was talked by a man who was very wise. I think forever we'll live to remember Mzai. He did good. He did a good job. He protected. He talked. He blessed his son. Mifupa yangu miaka 100 itatawala Kenya. Ucio ni irathimo. No tucoke mwenore wakora kwanuhu. Mwana wa Shem. Erwe guture gobo. Ya muru wanyu no coki. Ndayoro honoke nyue na ciana cianyu. Na gutire oru wanyu gathigwo ciana cianyu. Oru wanyu murarekerwo ni Ngai tha ici. Oya goko gwaku Ngai tha witure iguru. Tha witure iguru. Ritwa riaku riamurwo. Uthamaki waku uke. Uria wendete we ni wikagwo guku thi. Otoria wikagwo ku iguru. Tuhe muthirio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu. Otoria ithuĩ tuohagira aria matwihĩtie. Ndugatutware magerio-ini no utuhonokie utuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Praise team mko wapi? Kuja hapa mtumishi wa praise team. Nataka kuburithi kidogo. Niko na mambo nimepumua tu kidogo. Tunashoka. I'll be right back. You know who? Amen. Hallelujah. Tohorere papa witu rohero wega.
Thank you so much, His Eminent, our Archbishop. Twashokia ngatho muno tondu wa gutweka nyakau. Na ndio kule praise team mathie. Praise team haria muri kindly. Praise team.